Tumetoa pesa zingine bilioni 2 na laki 1 kulipa wakulima wote wa mahindi. Munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto kwanĩrĩra atĩ thirikari nĩ ĩkũrekereria mũigana wa ciringi bilioni 2.1 kiumia twerekeire kũrĩha arĩmi a mbembe. Director twamuthura na kobokobo rĩ, twamuthura na tari rĩ, twamuthura na ngobi ya mbocori rĩ, akĩrĩkia kũnina mwaka rĩ, arakona mamirioni ma mbeca thĩinĩ wa bengi. Arĩmi a macani kuma itinga rĩa Kanyenya-inĩ mwena wa Kangema kũrũrũngana kumana na marĩhi moru ma bonathi. Cemania na Susan Njeri ũrĩa wĩnyitĩtie mũthiori kũrera mwana wake ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ watho wa meciria nĩguo cerebral palsy. Na nyitanĩra na mwandĩki witũ Kĩmani wa Ngũnjiri agĩkũrehera rũgano rwa wĩtĩkio na mĩikarĩre ya rũrĩrĩ rwa Shona kuma mwena wa Kinoo.